a itura ria Posho Mill Kiama-inĩ Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru marokire gũtugwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na Ibada. Mimi ni mkaaji wa hii area. Kenya kimetupata asubuhi, tumepata mtu ameuawa, hatujui kama ni kuuawa ama ni aliletwa atue. Mũndũrũme ũcio nĩ amenyekanĩte amu nĩ mũikari wa itura rĩu. Kũrekorerwo nĩ kũragwo aroragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, aikari magĩcakaya nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Lakini huku security si mzuri, cause hata sisi ukitokea kazi unakuwa uko feared, cause hata simu mimi nilinyang'anywa bado tu kwa hii barabara. So kumekuwa tu hivyo na uoga, kueleweki ni yale. Hata sasa mtu anakuwa na uoga, ukitoka kazi pengine utokee mapema ndio uende ukuje nyumbani mapema. Si mtu wa kwanza, kuna time tena tumesikia mwingine la hapa chini. Sasa ni mtu wa pili nimesikia. Mwenye ameuawa mimi pangu simjui sana, lakini ni wa hii akona familia, hata bibi yake ni mtu akona katoto kadogo hajamaliza hata mwezi. So tunamwambia tu Mungu tu ampe tu hekima. Aikari aya marokire kũgũmĩrwo nĩ itu rĩake ha thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe maramumenyaga ũrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya kuma Nakuru gũthiĩ Nyahururu hakuhĩ na Ibada. Rĩu aikari marekwĩra nĩ kũragwo aroragirwo na thutha ũcio mwĩrĩ wake gũcoka gũteo hau. Nĩ tondũ mũndũ ta ũcio tũtingĩmenya kana nĩ kũragwo kana nĩ kũrwara kana nĩ kĩgĩkire. Koguo rĩrĩa tũrona maũndũ ta mau thĩinĩ wa itũra ritũ tũtingĩkena, nĩ tondũ tũtingĩmenya kĩrĩa kĩrarehe thĩna ũcio ũragĩa thĩinĩ wa itũra ritũ. Ũhoro wa mĩriũngũ ya borithi tũtingiuga tondũ ti maingĩ ũngĩmona magĩũka atĩ gũthiĩ kũhĩtũka. No ũndũ ta ũngĩoneka nĩ ũmonaga nĩ mokaga merutagĩrĩra mũno gũka. No rĩrĩa gũtarĩ na ũndũ ta ũndũ ũngĩmona. Macakaĩte nĩ kuongerereka kwa ciĩko cia wĩkinaĩ, makiuga maabitha a borithi magondereire wĩra-inĩ wao. Nĩtwo makĩagagio na imwana motorbike nĩ nyingĩ mũno, kila handũ atiandota na motorbike, na ũrakora imwana ciothe nĩ cingĩrĩire o motorbike, ona gũtirĩ driving school, tondũ motorbike woya motorbike no athi nayo, ona nĩ ũgũthiĩ woya motorbike na ya mũrũ wa nyũkwa, ona wĩye no athi nayo, ũtũma nĩ meciria ma kũiya, no ũkuue na mũndũ ũcio mũkuue, ũcio wakuua nake no mũici, athiĩ gwĩke ngero na acoke athi na ngari ĩyo yaku. Koguo nĩ tũrahoya mũno ũgitĩri wa guo kĩama-inĩ tũkorwo tũkĩnengererio mũno makĩria. Hau ũrĩa twakora haha Posho Mill nĩ mũndũrũme na nĩ mũndũ wa kanitha kwanza, na nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, icio tũtingiuga atĩ ararĩ njohi-inĩ, aca. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mwangi wa Gĩcohi.